Esther ni wakwa na ngombe ni yakwa na tukachoka kuigera maundu makwa we ni ndi ngitikira kuona ukireithia andu akuthina ndurathi kuna indo ciake ndurathi kuna right kaiwo etiguo ni dalirika na iko yogire atiri kirona kia hitire kihonagira imaini ngombe e mam ehe toka ndine kikwanirira asa heka ndugu ikaga hauja